kamuigi tugethathaũra magathĩti thacio kå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa gatandatũ reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa exposed kana maũndũ nĩ mahithũranĩtio ndeto ĩno ĩkamũrĩka maũndũ megiĩ maandamano marĩa mabangĩtwo nĩ Gen Zs mũthenya wa rũciũ. Gen Z maroiga nĩ makoimĩra barabara na maroimĩra barabara matarĩ na matharaita nĩguo maroiga makoimĩra na Bible na maĩ na hihi thimũ na maroiga atĩ marenda gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa aruna arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa merĩga kumĩra barabara mwaka mũhĩtũku. No ngathĩti ĩno ĩkahithũrania ngero nĩ ibangĩtwo wega nĩ maũndũ marĩa mabangĩtwo nduma-inĩ, maũndũ ma ngero hihi ona maũndũ megiĩ ũitangi wa thakame na maũndũ hihi ona mangĩcoka gũtuĩka nĩ manjũragano. Nĩ gũkoretwo na mĩbango ĩno yothe na ngathĩti ĩno ĩrahithũrania maũndũ ũrĩa makoretwo magĩbangwo na arĩa mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Hena mũndũ ũretwo Antonella Kakuko nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA. He mũndũ wĩtagwo Calvin Sokothi na wĩtagwo Gaucho, ũyũ nĩ political mobilizer. He mũndũ wĩtagwo Don Peter Kamau nĩ aitaga The Don mĩtambo-inĩ, nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA mĩbango-inĩ ĩno yothe. He mũndũ wĩtagwo William Kamket nĩ MP wa kũrĩa Tiaty ũndũ ũmwe na Elizabeth Waithĩra rĩmwe nĩ etagwo Liz wa Sakaja. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ mau mothe nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio cia maũndũ ma ngero marĩa mabangĩtwo gũkana korwo magĩkwo gũkũ Nyairobi mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ya Daily Nation no ndeto ĩno ĩramũrĩka ngathĩti ĩno na ĩgacoka ĩkandĩka the warmongers acogeria ngũĩ. Aya nĩ andũ arĩa mararia mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Aya nĩ andũ arĩa maroneka mene mĩbango ĩtarĩ mĩega ya ũitangi wa thakame mũthenya wa rũciũ. Amwe nĩ mararia maũndũ marĩa marabangwo tomwe na aya ũndũ othe nĩ andũ me thirikari-inĩ. Ũmwe nĩ David Day nĩ mũtari wa president wa maũndũ ma kiuchumi, nĩ arera mumo wa Gen Z atĩ waimĩra barabara mũthenya wa rũciũ ũgatiga waiga kwa heri tondũ no ko ndũgacokerera aciari aku. Hena MP wĩtagwo William Kamket wa Tiaty nake aroiga nĩ ekũrehe njangiri cia kuma kũrĩa mwena wa Pokot acirehe nginya gũkũ Nyairobi nĩgetha ikorwo igĩtabania ngero iria tũgakorwo tũkĩona hihi mũthenya wa rũciũ. Hena Silvana Sosoro nake nĩ aroiga maũndũ matigũgĩkorwo mahana ta kawaida, tũmwetereire mũno agĩkwo nĩ mũkoimĩra gwĩka maandamano ma mũthenya wa rũciũ. Maya mothe nĩ maũndũ maronania ngũĩ nĩ ibangĩtwo na igabangwo wega. Gũkoretwo na mĩcemanio ya keheri-inĩ, mĩcemanio ya ũtukũ, mĩcemanio ya kũbangĩra anake arĩa magagĩkorwo makiumĩra barabara-inĩ nĩ ũndũ wa maandamano macio ma Gen Z. Ngathĩti ya People Daily ĩroiga anxiety in key cities over Gen Z demos. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria wagagu wĩkuo matũũra-inĩ matiganĩte kana tuge mĩciĩ ĩtiganĩte kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo ya Gen Z. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moimĩrĩte barabara-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kũregana na watho wa finance bill. Aingĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ macokire kwanangwo makĩũragwo, arĩa angĩ magĩcoka kũrũmĩrĩrwo na kũnyitwo mĩgwate, ona amwe arĩa manyitirwo mĩgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamenyekana kũrĩa mathire. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gũkĩrĩ na wagagu tondũ nĩ ũkũririkana mwaka mũhĩtũku maandamano maya matiarĩ o Nyairobi, marĩ hakuhĩ bũrũri wĩ wothe. Kaunti itanyihĩire 35 nĩ ciarĩ na maandamano maya, nĩkĩo kwĩna wagagu kũndũ gũtiganĩte. Macio nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na nyambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ĩrenda kũhithũrania andũ arĩa me mĩbango-inĩ wa kũrehe njangiri cia gũtharĩkĩra na kũgera Gen Zs ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũkana kũrĩa gĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Hamwe na arĩa marabanga maũndũ maya kũratuĩka nĩ andũ meuge kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ harĩ na MPs kĩhĩri kuma mwena wa Rift Valley, no harĩ na MPs angĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hena aruti a wĩra secretariat ya kĩama kĩa UDA na no kũroneka andũ angĩ na anene a honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatal. Andũ acio othe me mĩbango-inĩ ya ũgeri wa ngero mũthenya wa rũciũ. Aya othe nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya thiri, nĩ mĩcemanio ya kũbangĩra mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa rũciũ. Gen Zs makĩenda kũririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte barabara nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka nĩ thirikari no handũ ha gũthikĩrĩrio. Gen Z nĩ kwanangwo manangirwo, magĩtũngio ruo na angĩ magĩtũngio ikuũ nĩ ũndũ wa kumĩra gũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ finance bill na mũtaranda wa magoti ũrĩa wabangĩtwo. Mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ njangiri nĩ ibangĩtwo iria igoka kũruta ngũĩ na kũgera ngero nene mũno nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ ngũĩ ici ciothe ciarehwo nĩ Gen Zs na magĩkorwo moimĩrĩte nĩ ũndũ wa mũrũrũngano. Njangiri ici kũratuĩka nĩ ikaheo matharaita ma mĩthemba yothe, nĩ ikaheo hiũ na kũngĩ nĩ igakorwo ikĩheo mabanga, no gũbangĩtwo nĩ igakorwo ikĩheo nyori na mathimbo. Na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno nĩ ũhithũranĩtie wega mũbango ũrĩa wĩho. Kũratuĩka ĩno nĩ mĩbango ĩrabangwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ, no kũrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩtheremia propaganda cia nenda thirikari-inĩ na andũ makoratuĩka amwe marĩ andĩki a mohoro tene, no rĩu andũ aya nĩ matuĩkĩte amwe na wa gĩthirikari na nĩo marahũthĩrwo kũruta mawĩra ta maya ma gĩko kũringana na ndũmĩrĩri cia thĩinĩ mũno.
ici nä ndå mä rä ri irutĩtwo nä andå me thä-inä wa mä bango ä no njangiri iria thå kandå må no kå ratwä ka nä ciethetwo na nä kå ratwä ka atä njangiri ici nä igakorwo kä igwo kå ndå gå tiganä te gå kå Nyairobi na ikaheo wä ra atä wa kå hå na na kå gera ngero andå arä a magagäkorwo moimä rä te mä rå rå ngano. Oho nä kå bangä two å rä a andä ki a mohoro arä a monagwo matarä a mwena wa gä thirikari magagäkorwo magäcambithio na angä macoke gå tuä ka nä megå tharä kä rwo. Må bango å yå wothe nä må thondeke na kå rerwo atä njangiri nä igatigä rä ra maå ndå maya mothe nä magekwo nduma-inä. Å yå nä å ndå å gagä korwo å gä kwo nä getha maå ndå matigacoke kå hithå ka na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya magekwo nĩgetha ndeto itiganacoka gũtuĩka nĩ ciarũmĩrĩrwo, kwoguo thimũ nĩ ĩgakorwo ĩbangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe wĩna thimũ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yaiywo nĩgetha thimũ ndĩgacoke kũhũthĩka kuoya video. Oho thimũ nĩ ibangĩirwo mũno tondũ nĩ ũkũririkana borithi makoretwo makĩgera ngero na maũndũ maya mothe makoretwo makĩhithanio nĩ thimũ, kwoguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa borithi tondũ borithi no marehokwo atĩ nĩ magagĩkorwo magĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo, maũndũ maya mothe marenda kũhithanio, kwoguo thimũ nacio nĩ ibangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe ũkonekana thimũ na mũno mũndũ agakorwo akĩhũra mbica kana kuoya video ũrĩa andũ taya magacoka gũtharĩkĩrwo nĩgetha ũma wa ndeto ndũkanacoke gũtuĩka nĩ ũkumbũka. Kiumia gĩthiru njangiri imwe ta ici nĩ ciareketio gũkũ Nyairobi nĩgetha mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra njũgano cia borithi yagithio kĩene. Hĩndĩ ĩno nĩ tuonire thimũ ikĩiywo na mũthenya wa rũciũ maũndũ maya no mabangĩtwo. Thimũ ici imwe iria ciaiyirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru nĩ irũmĩrĩirwo na ikoneka atĩ tayarĩirio na njangiri ici na maũndũ ta maya no mabangĩtwo gwĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Ona thimũ ici ikĩonekaga wega arĩa maciyĩte marĩ o nacio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakinyĩrwo nĩgetha andũ aya maiyire thimũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano macoke gũtuĩka nĩ mekũnyitwo. Mũbango-inĩ ũyũ wa ũitangi wa thakame kũratuĩka hena andũ erĩ anene arĩa kũĩkaine nĩo makoretwo magĩka mĩcemanio ya kũbanga ngero ciothe igakorwo ikĩgerwo gũkũ Nyairobi. Andũ aya erĩ nĩo me mĩbango-inĩ ya tharĩko ciothe na kũratuĩka maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na makarĩkana tayarĩ. Andũ aya nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya ũtukũ na makoretwo mena mĩcemanio na nyanake iria kũratuĩka nĩ igakorwo waganu-inĩ ũyũ wothe, kwoguo hena andũ arĩa nene mũno na nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya kũbanga maũndũ maya mothe mũbango-inĩ ũyũ wothe. Ngathĩti nĩ ũraiga ona borithi marĩ oho thĩinĩ na borithi nĩ merĩtwo atĩ nĩ makagitĩra njangiri iria igakorwo igĩũka gwĩka ngero na gaka nĩ kaũndũ konekanire kiumia gĩthiru haha na nĩ handũ hena guoya mũno atĩ borithi no makorwo makĩnyitanĩra na njangiri cia wĩkinaĩ. Kiumia gĩthiru njangiri cia wĩkinaĩ nĩ cionirwo irĩ mwena ũmwe na borithi nĩ monekaga makĩrekereria macangiri ta maya makorwo magĩtua matuka na makorwo magĩtheca andũ tũhiũ. Borithi mekaga maũndũ maya kana maũndũ maya mothe mekagwo borithi marũgamĩte oro ũguo matekũria macangiri, na rũciũ mũbango no to ũyũ atĩ borithi magagĩkorwo me mwena ũmwe na macangiri tayarĩ. Njangiri ici kũratuĩka nĩ igũrĩirwo thiarĩ na ikagũrĩrwo nyori iria igakorwo ikĩhũthĩrwo kũhehenja andũ mĩtwe, na nyori ta ici nĩ irĩkĩtie kũrehwo gũkũ Nyairobi. Ndeto njithiranu nĩ ũraiga atĩ nyori na thiarĩ ici ciothe ithondekeirwo kĩganda private kũrĩa mwena wa Nanyuki, na atĩ gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mũteti wĩ ngumo mwena ũyũ wa Nanyuki kana tuge mwena wa Laikipia. Thimũ kũratuĩka ici cia gwĩka maũndũ maya mothe nĩ ikoretwo ikĩhũrwo na kũratuĩka maũndũ maya mabangĩtwo na makarĩka na nyori na thimũ ici ciathondekwo ciacokire gwĩkwo marori gwĩkĩrwo marori-inĩ ma borithi na kũratuĩka nĩkĩo kũhotekekete atĩ ici nĩ thimũ ciumĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki na igakorwo ciũkĩte nginya gũkũ Nyairobi irũgĩte nyambo ciothe iria ikoretwo ho cia borithi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria rũhonge rwa borithi kĩũndũ gĩkĩ, no borithi nĩ mararegire kwaria biũ, ũira wothe wĩho, no ngathĩti ĩno raiga borithi gũtirĩ ũndũ maroneka magĩka nĩgetha mĩbango ĩno yothe ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũthatio. Borithi nĩ mahetwo ũira atĩ mĩbango ĩno yothe ĩho, no ũririkane borithi marĩ o thĩinĩ wa mĩbango ĩno, kwoguo borithi ona marĩrio nĩ ngathĩti ĩno borithi matinenda kwaria, no gũkira marakirĩte. Ngathĩti ĩno oho nĩ menyete atĩ mĩbango ĩno yothe ya ngero nĩ mĩbango ĩthondekeirwo kũrĩa City Hall, na to City Hall kũratuĩka hena ũnyitanĩri wa abitha nene ya gĩthirikari, na ngathĩti ĩyo nĩ menyete wega atĩ hena command hierarchy, atĩ anene me harĩa maroimia ũnene wao he arĩa me harĩa igũrũ, na kwĩna nyinyi yao gũikũrũka o nginya kũrĩ njangiri ici iria igagĩkorwo ikĩgera ngero. Hena command ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkiuga maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara, na command ĩno ĩhana ta ũũ. Harĩa igũrũ nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga hena abitha ĩrĩa nene mũno thirikari-inĩ, acio nĩ wanene ya mĩbango ĩno yothe, na hihi ona njũragano iria ingĩoneka acio nĩo magagĩkorwo makĩbanga maũndũ macio mothe. Rungu rwa acio erĩ ndagweta anene mũno thirikari-inĩ hena timu ya andũ atandatũ, na andũ aya atandatũ haha hena gavana ũmwe na hena MPs atano. O mũndũ haha nĩ kũratuĩka nĩ agaĩirwo wĩra wake wa gũkanaruta mũthenya wa rũciũ. Timu ĩno
kuri muthenya wa Jumatatu Juni 16 mbere ya mirurungano ya muthenya wa kerĩ ĩrĩa yarĩ ya gũkĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ĩno nĩ timu yagomanĩte mũkawa-inĩ wa Sarova Pan Africa Hotel na mabangĩte gũkorwo makĩbanga njangiri kana macemanĩtie gũkorwo makĩbanga njangiri ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra andũ, na maũndũ maya nĩ macokire kuonekana muthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Timu ĩno kũratuĩka nĩ harĩ na gavana ũmwe tũgũndagweta, hena MPs erĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, hena MPs erĩ kuma kũrĩa mwena wa Kisii, na hena MP mũtumia na akĩoimĩte gĩcigo kĩa Rift Valley. Mũcemanio ũyũ wa kũbangĩra maũndũ maya mothe warĩ mũkawa-inĩ ũguo ndagweta wa kũrĩa Pan Africa, na nĩ mũcemanio waikarĩtwo thĩ mathaa merĩ mĩbango ĩno yothe ĩkĩbangwo. No ũyũ kũratuĩka nĩ mũcemanio ati kuratuika wekitwo hena rutha rwa andu aya area nene muno thirikari-ini. Uririkane thiini wa ngurubu ino ya kubanga hena gavana, no gavana ni arerwo tue munene. Hihi no wambiririe gwiciria ni andu ariku mangikorwo mari anene gukira gavana, tondu gavana thiini wa andu aya me haha rungu rwa aya area nene aya atandatu, koguo gavana tue munene hena aria maragicoka gutuika ni wanene. Mucemanio ucio wa Pan Africa niguo wabangire njangiri iria njuru muno cikorwo igithwo nigetha ikorwo igitharikira arurungani, na aya ni arurungani kana wabangire arurungani aria mokite kuga borithi matiga kuraga andu, na muthenya wa rucio maundu maya mothe kuratuika no magaikorwo magicokera. MP wa Tiaty witagwo William Kamket nĩarũigĩte ndeto ĩno wega atekũhitha na akahithũrania atĩ njangiri iria iragera ngero gũkũ Nairobi atĩ ciarehetwo nĩ Sakaja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ararĩtia kũiga njangiri ciabangĩtwo nĩ Sakaja na akoiga andũ matige kũrĩra oro kaũndũ karĩa konekaga ge kanini atĩ muthenya wa rucio nĩguo maũndũ magaikorwo mabangĩtwo biũ. Kamket nĩarũigĩte atĩ rucio nĩ mararehe njangiri cia kuma kũrĩa Pakot macirehe gũkũ Nairobi nigetha itharĩkĩre andũ, na akoiga andũ nĩ makona ruo matarĩ mona na nĩ magagĩkorwo magĩtũngio mbara ĩterĩga kuonekana. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ ĩno mĩario ti mĩario oro ũguo, ũyũ nĩ mũbango tayari ũrĩkĩtie kũbangwo. No ngathĩti ĩno ĩgĩka ũthuthuria wayo nĩ ĩrahotete kũhithũkia nginya ndũmĩrĩri cia WhatsApp. Nĩ ĩraingĩrĩte ĩrarĩ na kĩũndũ gĩa kũingĩra na kuona ndũmĩrĩri cia WhatsApp kũrĩa mĩbango ĩno yothe ĩkoretwo ĩgĩbangĩrwo. Na ĩno nĩ mĩbango ya ngero nditũ mũno ĩrĩa igakorwo ĩgĩbangwo kũgerwo mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi. Mĩbango ĩno tayari kũratuĩka nĩ mĩheanĩre mbeca, na ngathĩti ĩno ĩrauga ĩbangĩtwo with chilling precision, atĩ nĩ ngero cia kũmakania iria ibangĩtwo na ikabangwo nginya gatiritiri. Waigua ngero hihi nĩ nginya maũndũ ma njũragano. Mũndũ wa thĩinĩ mũno maũndũ-inĩ maya mothe nĩ aretĩkĩra koiga nĩma ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo ĩho, na koiga mĩbango ĩno nĩ ĩbangĩtwo, na koiga gavana na MP ndagweta atano o ũmwe wao nĩ ahetwo wĩra wa ũkanaruta nĩgetha mĩbango ĩno yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Ngurubu cia mĩbango ĩno cia ndagweta mĩbango ĩno ya njũragano na maũndũ maya ma tharĩko na ũitangi wa thakame nĩ ngurubu cigana ũna. No ngathĩti ĩno ĩrahotete kuona ngurubu inya cia WhatsApp. Ngurubu ĩmwe ya WhatsApp ĩretwo 60-day work plan, ĩyo ĩngĩ ĩretwo team Wandau, ĩyo ĩngĩ nayo ĩretwo team content, na ĩngĩ nayo ĩgetwo project deliver the plan. Members arĩa me thĩinĩ wa ngurubu ici cia maũndũ maya ma kũbanga ũitangi wa thakame na hihi na maũndũ ma njũragano, amwe nĩ kũratuĩka nĩ ministers a gĩthirikari, angĩ nĩ magavana, kwĩna blogger, kwĩna PSs na kwĩna andũ angĩ arĩa me uge na arĩa mena ũnene wa gĩthirikari. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ arahithũrania na koiga amwe nĩ mararia wega, makoiga maũndũ marĩa mageka mũthenya wa rũciũ, no amwe mengĩ thĩinĩ wa ngurubu ici atĩ matiraria no gũthoma marathoma mĩbango ĩno yothe makirĩte. Ground work yothe ĩrabangwo nĩ mũndũ wĩ thirikari, nĩ mũtaaramu wa nenda ũrĩa wĩtagwo digital strategist. Kũratuĩka ũyũ nĩ ũrabanga maũndũ maya mothe, nayo execution kana ũkinyanĩria wa maũndũ maya mothe atĩ ĩno nĩ mĩbango ĩtigĩirwo mũtumia gĩũteti wĩtagwo Nera, na atĩ rĩtwa rĩake haca mũtumia wĩtagwo Antonella Kakuko. Ũyũ Nera nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũkoragwo akĩka maũndũ ma ũkinyanĩria, na atĩ mũno akoragwo akĩhũthĩka na ũtheremia wa propaganda cia thirikari nenda-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩna maratathi mothe megiĩ mũtumia ũyũ, na ĩkona nginya nĩ arĩhagwo mũcara wa ciringi 100,000. Nera ũyũ ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ nĩ mwakia wa mĩaki, na wĩra ũyũ nĩguo akoragwo akĩruta, na nĩ ohĩgĩrĩire wĩra ũyũ. Wĩra wa gwakia mĩaki nĩ wĩra akoragwo akĩruta na njĩra njega mũno. Nĩ akoragwo mũtongoria wa ngurubu kĩhĩri cia WhatsApp, na ici imwe nĩ ngurubu cia mĩbango ya ngũĩ na maũndũ maya ma mbara na maũndũ ta maya ndagweta ma ũitangi wa thakame. Nera ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mwĩtigĩre mũno, tondũ atĩ thengia wa mũcara nĩwe operations money bag, na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na mabeca ma mĩbango ta ĩno yothe ya nduma, na nĩwe wĩhokeirwo ndeto ici ciothe cia ngũĩ na maũndũ maya maharanio. Nĩ agĩtigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩbeti
Kĩrĩa akoragwo ehokeirwo nera kũrerwo atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka na nĩ mũhiũ atĩ nginya arũme nĩ makoragwo makĩmuona makainaina etigĩrĩtwo nginya nĩ arũme. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri iria nera akoragwo akĩrekereria nenda-inĩ na nĩ ndũmĩrĩri cia mbara, nĩ ndũmĩrĩri cia mĩkana ya gĩkuũ na maũndũ ma ũitangi wa thakame. Na korwo nĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ ũtaragitĩrwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtindĩkĩtwo, nĩ mũndũ ũngĩkorete thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ta ici. Nowe nera nĩ agĩkaragwo agĩikia ndũmĩrĩri ta ici nenda-inĩ atarĩ na kĩmako, nĩ kũmenya ndangĩgĩkorwo akĩhutĩka nĩ tondũ nĩ arangĩrĩtwo. Ndũmĩrĩri yake ya ica ikuhĩ nĩ arĩ oigĩte andũ arĩa mabangĩte kana agahithoria ũrĩa mabangĩte njũragano mũthenya wa rũciũ, na ageta arĩa magoka arũrũngani arĩa magoka rũciũ akameta marehemu watarajiwa, na tayari ũũ nĩ kuga nĩ mabangĩte gũkanoraga andũ mũthenya wa rũciũ. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ nera ũyũ kũratuĩka nĩ anengeretwo kana ona akahotithia mamirioni ma mbeca, nĩ mbeca nacio tayari nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mũthũku na maũndũ maya ma mathakame ma mũthenya wa rũciũ, na atĩ nĩwe wĩna kĩbeti kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka kũrĩha njangiri iria ibangĩtwo gũkanaruta mawĩra maya mothe. Nera ũyũ marutaga wĩra haha kwa haha na mũndũ wĩtagwo Peter Kamau na nenda-inĩ, ũyũ nĩ eĩtaga The Don. Ũyũ The Don nĩ atuaga atĩ nĩ strategist wa maũndũ ma ICT, no ũtaramu wake hasa ndũĩkaine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩigĩrĩra atĩ nĩ mũtaramu wa ICT. Ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũretwo The Don Kamau nĩwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka abangia maũndũ maya ma ũitangi wa thakame na njangiri iria ibangĩtwo gũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ. Nĩwe conduit, nĩwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marabanga na arĩa magagĩkorwo makĩruta wĩra ũcio. Ona kiumia gĩthiru ũyũ wĩtagwo The Don nĩ arandĩkĩte nenda-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa njangiri iria ireketio cigeka, na maũndũ mamwe akoretwo akĩaria nĩma nĩ maũndũ macokire gwĩkĩka. Hena mũtumia ũngĩ ũretwo Elizabeth Waithira, rĩmwe nĩ etagwo Liz wa Sakaja. Ũyũ kiumia gĩthiru nĩwe wabangĩte njangiri iria ciagĩrire ngero yothe ĩrĩa yonekanire gũkũ Nairobi, na njangiri ici imwe nĩ ciacokire kũhithũrania cikoiga ciahetwo wĩra nĩ Governor Johnson Sakaja. Ona gũtuĩka we Sakaja nĩ akoretwo agĩkana ndeto ici ciothe akoiga nĩ maheni. Mũndũ ũngĩ wĩ mĩbango-inĩ ĩno nĩ mũndũ wĩtagwo Calvin Okoth, rĩmwe nĩ etaga Gaucho, na Gaucho nĩwe rĩmwe wĩtaga Ghetto President. Gaucho mbere yarĩ mũregani, no rĩu nĩ atuĩkĩte mũteteri mũnene wa gĩthirikari. Ica ikuhĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa areciria matirĩ mwena wa gĩthirikari, ona nĩ akĩĩtaga Ghetto President. Ngathĩti ĩno roiga aikaraga kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua, aikaraga Thĩndĩgua kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩire mbeca, tondũ rĩu ena mabeca maingĩ. Na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ kũrĩa slums-inĩ kũrĩa arĩ na uge, rĩu uge wake nĩ wambĩrĩirie kũhwererekera, uge wake nĩ wambĩrĩirie gũthirĩrĩkĩra. Kũrĩa Kĩbera, mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria macangiri aretwo Swale Sonko. Njangiri cia korogoco igacokanĩrĩrio nĩ mũndũ ũretwo Absalom Odhiambo, nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ, na rĩmwe ũyũ Absalom MCA ũyũ no etaga Matakwai. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo gũkanekĩka, maũndũ ma magigi, maũndũ ma ũitangi wa thakame, na arĩa marabanga maũndũ macio mothe nĩ mabangĩtwo wega mũthenya wa rũciũ na makahithũranio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, thĩinĩ wa finance bill ya 2025 ĩrĩa rĩu rĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge treasury nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte mwaka mũthiru, nĩ ĩretigĩrire kũrehe magoti merũ. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru marehete mũtongoro wa magoti, no nĩ kũratuĩka rĩu treasury nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũrurumũko wa mũingĩ, rĩu nĩ macenjetie mũbango. No haha ngathĩti ĩno rĩga ndũkaheneke, ũyũ nĩ wara wa gĩthirikari, nĩ wara mwerũ. Rĩu ndũrĩũkaga gũtemanĩrio magoti mothe marĩa ũragathĩkwo thĩinĩ wa finance bill mwaka mũthiru, magoti marĩa mothe ũragathĩkwo mokire mahithũranĩtio thĩinĩ wa finance bill. No rĩu nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkoragwo kĩhithanĩtio, magoti marĩhithanagio thĩinĩ wa amendments cia watho haha na harĩa. Koguo magoti no ũrĩkoragwo ũkĩgathĩkĩrwo, no magoti maya wa metha thĩinĩ wa finance bill ũkamaga. Ũguo wathoma finance bill ũkona gũtirĩ magoti merũ marehetwo, no kumbe magoti maya nĩ kũnyaganio manyaganĩtio, na marĩrehagwo kahora kahora, ikarehwo iria icibaũ hithe cia watho, na magoti mothe magacoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Thirikari nĩ amenyire andũ nĩ makoragwo macũthĩrĩirie mũno na makamũrĩka finance bill, na nĩkĩo yacokire gũcenjia mĩbango yayo. Nayo thirikari haha nĩ kuga yagĩire na wara, magoti matirĩrehagwo hau thĩinĩ wa finance bill, magoti mararehwo tũcere thĩinĩ wa mũnyagano wa icunjĩ itiganĩte cia watho, na magoti marĩa marĩgathĩkagwo magacoka ningĩ makanyaganio mwaka wĩ wothe. Koguo finance bill warora ndũrĩonaga magoti, no magoti marĩcokaga kũrehwo kahora. No na thirikari ĩgeretie kũhithania maũndũ maya megiĩ magoti, nĩ
kuri maundu mamwe maria yumirite thiini wa finance bill ya mwaka uyu tayari nä kumbukätie atä thirikari nä renda gå cenjia watho wa VAT na å ndå å yå nä å gå tå ma indo imwe ta ndawa na indo iria ihå thä kaga thä inä wa mä gå nda indo cia ngirigaca ciahota gå korwo ikä gä a goro kaå ndå karä a thirikari ä narehete gega gå teithia andå thaha nä kegie kä arä nä kå ratuä kaga kä arä nä gå korwo ä gä kå må rä ka nginya marathä-inä nä rä korwo ä kä må rä ka maå ndå maku mothe akaunti na mä tambo yaku ya mpesa nä getha kå menyekage mbeca iria å ramå kä ra no kaå ndå kau nä karacokire gå teanä rio thutha-inä må taratara-inä ta å yå wa finance bill må taratara å yå nä wä kä ragwo kaå ndå ga gå tå ma andå meherie maitho maå ndå-inä marä a mabata no kaå ndå kau nä gacokaga gå teo na hä ndä ä no andå kaå ndå gaka gateo andå nä monaga nä mahotana no kumbe gaka nä kaå ndå karekä rä two ga gå gå teithia thaha nä getha maå ndå marä a thirikari ä renda gå tuä ka atä nä mekå hä tå ka maå ndå macio mahä tå ke na maå ndå macio makahä tå ka andå magä ciragia å ndå å rä a å rarä wa bata nä wacoka gå tuä ka nä weherio kaå ndå gaka gekä arä gå tuä ka atä nä ragå cothia no korwo nä kaå ndå karekä rä two nä getha maå ndå marä a mangä mabata makorwo makä hä tå ka thä inä wa finance bill ya mwaka å yå ä rä gerenda kuongerera kä gene gä a thirikari na ciringi birioni 30 no nä å kå ririkana mwaka må thiru thirikari å igä te renda wongereri wa ciringi birioni 340 haha nä ho harehetwo må taranda wa magoti na Gen Zs nä o macokire gwakana na makiumå rå ka barabara na maå ndå macio makärema Ken Gĩcinga nä må taramu wa maå ndå ma kä å chumi nake aroiga mwaka atä mũrigo mũnene wa atä mwaka å yå mũrigo mũnene wa magoti wä tio maå ndå-inä megiä biacara ndurareherwo we wi mundu kiumbe magoti maingi marorereirio kuri ahuri a biacara na haha ahuri a biacara ni megwikorwo mena ihinda irito muno no ndu mwe batie kunyita haha ni ati icibao cia mwaka muthiru cia finance bill iria andu moimirite barabaraga kuregana nacio icibao icio ciothe ni ciacokire gwikirirwo thutha-ini no icibao ici ciarehirwo kahora ikihitũkio bunge President William Ruto agiciikira kiara oguo finance bill iria Gen Z maregete mwaka muhituku ni acokire kukinyanirio na yakinyanirio kahora gicibao gwa gicibao maundu maya mahitukiirio kuria bunge gutari na thigi nyingi ona rita riri kuratuika noguo kurathie magoti matinekirwo thiini wa finance bill no o kawatho ni kari nyitagwo gagacenjio igoti rikarehwo na rirehagwo muingi utekumenya tondu muingi ukoragwo cuthiriirie finance bill na ateti makiaria haha ni marihotaga kwaria ni mari kwiraga ni tugwiciritie muno tutinarehe magoti meru no ni maheni magoti maracemwo na makarehwo kahora thiini wa icibao itiganite cia kiwatho na ngwamba gutithia ngiuka tukorwo tukirikia maria megatheti-ini ya Daily Nation tugathiore mutambo nä tå racokereria na oho ririkane wathiä kå gå ra må tu å gå re må tu wa nice extra premium må tu mwega wa ngima wä na må camo mwega na wongereirwo minerals na vitamins thengio nä kå hå rä ra reke ngå rä rie rä ria ngai ä hakuä gå kwambatä ria revu ĩngĩ maå mahanaga ta maharagana arata magagå ria andå magagå cambia å gatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake ngai okaga akegocithia agagå twara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxychloroxide koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ thambara ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus single strength na Force One Super double strength na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. nä thinashara na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti
Aya, tucokererie marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩrenda gũcokerera namba ya Daycare Plantations nĩ ũndũ wa project yao ĩretwo Hekima Gardens. Aya nĩ andũ moĩkaine nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa project ciao, nĩo makũreheire Daycare Bustani. Thaa ici ũguo makũreheire Hekima Gardens ĩrĩa ĩ harĩa Juja Masto ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway na bao ya thimũ 0709327900. Ngathĩti ya Daily Nation, gatheti noraiga aya nĩ acogeria na nĩ ambara no nĩ tondũ me thirikari na nĩ aruna haku ya President William Ruto gũtirĩ President William Ruto gũtirĩ kĩũria moragio nĩkĩo mararia o ũguo mekwenda ta makaria tabanga mũtwĩku. O rĩngĩ aya nĩ mathogete mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩario ya mĩkana na mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro makĩbanga maũndũ ma ũgeri wa ngero mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka ũmwe kana kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ya Gen Z boimĩrĩre barabara nĩ ũndũ wa kũregana na mũtaratara wa finance bill. Rĩu ateti aya amwe nĩ mehĩtĩte na makoiga nĩ makarehe macangiri na maroiga nĩ makarehe macangiri ma gũtabania ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya mumo wa Gen Z. Gatheti una gatarĩria maũndũ maya mothe na koiga andũ me hakuhĩ mũno na President William Ruto ta David Idei aya nĩ marĩtie mĩario ya guoya mũno makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie ũrĩa yuthi magagĩkorwo makĩhũrwo marithathi. Idei akĩandĩka nenda-inĩ cia X aroigĩte atĩ yuthi magagĩtiga mera aciari ao kwa heri mbere ya gũthiĩ maandamano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kwĩna mũbango wa njũragano. Ũrĩa ũngĩ warĩtie mĩario teno nĩ mũndũ wĩtagwo William Kamket nĩ MP wa Tiaty ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ararehe njangiri kuma mwena wa Pokot nĩgetha ciũke igere ngero gũkũ Nairobi. Aroiga andũ gũkũ Nairobi nĩ magagĩkorwo makĩona ruo materega kuona marehe njangiri ici cia kuma kũrĩa mwena wa Pokot. Ũngĩ ũraria mĩario teno ya ũcogeri wa bara nĩ Silvana Sosoro no makiugaga ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Aya amwe rĩu nĩ maroiga atĩ ateti a mũng'ethanĩro nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo na Moses Wetangula akoiga atĩ mũbangi wa Gen Z ciothe nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena Kalonzo Musyoka. Kimani wa Icũng'wa nĩ akĩroiga Gen Z gũtirĩ ũndũ ũngĩ menaguo tiga gũthoga na kũgeria kwagagia thirikari. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru borithi nĩ monekanire moimagarĩtie kana macũthĩtie oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa njangiri ciekaga maũndũ me magigi gũtheca andũ na tũhiũ na gũtua matuka na borithi ona hĩndĩ ĩrĩa njangiri ciekaga maũndũ maya no gũkira makirĩte makoneka me ngari-inĩ marekereirie njangiri cikorwo igĩtawara. No rĩu borithi acio marekereirie maũndũ maya makorwo magĩkĩka nĩ marutĩire ahũri a biacara mũkana makoiga atĩ ahũri a biacara matikanacarie andũ a kũriĩra biacara ciao. Maroiga gwĩka ũguo nĩ kuna watho na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩu. Gen Zs nao mwena ũyũ ũngĩ nĩ maroiga no nginya makoimĩra barabara-inĩ gĩkĩririkano kĩa Gen Z aratao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Ndũmĩrĩri nenda-inĩ nĩ ciyũrĩtio cia mĩbango ya mũthenya wa rũciũ. Thirikari ĩroiga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgetĩkĩrio Gen Z nao maroiga no nginya magagĩkorwo makiumĩra nĩgetha maririkane aruna ao arĩa marekirio nĩ marithathi ma borithi. Borithi nĩ makoretwo na mĩcemanio gĩcĩcĩng'a ya kũbangĩra maandamano maya ma mũthenya wa rũciũ. Nĩ matuka nao nĩ marutĩirwo ndũmĩrĩri makerwo atĩ magaikara me maitho. Nĩ marerwo atĩ njangiri iria ikomboretwo nĩ ibangĩte gũkanambĩrĩria ũici na matuka nĩ magatuo na mũno matuka maborwo ta nduka cia wendia mũnene ta iria ciĩtagwo supermarket. Maya maroka o hĩndĩ ya riboti ya Imuru nayo yonanĩtie atĩ andũ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgera ngero na kũraga aingĩ arĩa moragĩtwo nĩ thirikari nĩ arũme. Riboti ĩno ĩronania atĩ harĩ andũ 10 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ 9 nĩ arũme na 87% ya arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate no arũme. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. OCS wa borithi ya Central Samson Talam na andũ angĩ 5 aya nĩ megũthitangwo na njũragano cia Albert Ojwang. DPP wĩtagwo Renson Gonga nĩ etĩkĩrĩte thitango ici ikorwo igĩthiĩ na mbere. Aya othe nĩ mararũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti inene rĩa kĩbĩra no matinetĩkĩrio makorwo magĩcokia thitango. Ojwang nĩ ũkũririkana oragĩirwo Central Police Station ũtukũ wa June 7 na oragĩirwo thutha wa borithi kũmũnyita na kũmũruta kwao Homa Bay mamũrehe gũkũ Nairobi no kũragwo oragĩirwo. Na ngerekia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu ndeto nĩ rĩga atĩ abithaa gĩthirikari nĩ maraga toro nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũroneka wĩna Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere na kũgĩa na hinya na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kwagagia na kwagithia arĩa me thirikari-inĩ toro. Gachagua gwatuĩkĩte atĩ nĩ egũthira thutha wa kiumia kĩmwe thutha wa kũhagũrwo no mathabu macio nĩ maroneka marĩ moru biũ tondũ Gachagua handũ ha gũthira nĩ hinya agetĩkĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩ gĩothe no mũno nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na aruna na akambia gwĩtĩkĩrĩka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Arĩa me thirikari-inĩ nĩ mambĩrĩirie
kwagaga nä kuona mũng'ethanĩro ndũgakorwo wĩ kaũndũ ga gwĩkio kandũ oro ũguo nĩ marecira mũng'ethanĩro nĩ ũgakorwo wĩna hinya na makambĩrĩria kuona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩthurano gĩakorwo gĩ kĩritũ rĩu nginya andũ athĩinĩ mũno thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza nĩ mambĩrĩirie kũmaka na nĩ kũratuĩka rĩu nĩ matigĩte kũmaka nĩ ũndũ wa kũhotwo rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmaka nĩ ũndũ wa Gachagua kũngĩgakinya atĩ Gachagua nĩ agakorwo thirikari-inĩ nao marĩ nja ndeto nĩ rĩgatĩ abithaa gĩthirikari mena guoya wa tete wa kũrĩa na magego na guoya ũrĩa wa kũinaina nĩ gwĩciria ũrĩa Gachagua angĩmeka thirikari-inĩ menja na nĩ maroiga atĩ Gachagua hena ũhoteku nĩ agakorwo akiumbũria macira ma ngũkumio na kĩũndũ gĩa kwenda kwĩrĩhĩria Oscar Sudi nĩ oigĩte ũguo atekũhitha Sudi aroiga atĩ nĩ areciria Gachagua no amohe permanent atĩ no amohe gĩa biũ na gũkĩrĩ ũguo Sudi nĩ aroiga no nginya mahotane gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 na no nginya mahotane nĩgetha metheme ũgwati ũrĩa marona no marehithĩrio nĩ Gachagua Sudi nĩ aroretio kĩũria nĩ andĩki a ngathĩti ĩno arorio no muoho hatarĩ na mahĩtia aroiga andũ arĩa me haha we ndũmoĩ aya nĩ andũ matarĩ itherũ nĩ andũ mangĩtuoha mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Festus Wangwe nĩ aroiga atĩ kambĩ cierĩ nĩ iretigĩrana no andũ arĩa mena guoya mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ Gachagua no aingĩre thirikari-inĩ menja nĩ arĩa thaa ici ũguo me thirikari-inĩ kũratuĩka aya nĩ marakoma magokĩra mahahaũkĩte makiugaga macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa vegi